Ota arutwo arĩa angĩ, Paul Warũĩ arokaga cukuru ya mũthingi oro mũthenya ehumbĩte uniform. Arĩ kĩrathi ndarĩ ngũrani nene na arutwo arĩa angĩ, thengia yake gũkorwo arĩ na mĩaka mĩingĩ kũmakĩra. Gĩtũmi gĩake gũthoma arĩ na ũkũrũ ũyũ nĩ ũndũ wa ũrĩa augĩte kũimwo gĩthomo nĩ aciari ake rĩrĩa arĩ mũnini. Ũndũ cia gũthoma nĩ wakoretwo thĩinĩ wakwa mũno, nĩ ndĩrete gĩthomo mũno makĩria. Na hĩndĩ ĩrĩa ndakirĩtio ũguo nĩ ndecirie gũcoka cukuru. Harĩa ndarutaga wĩra mũtumia ũcio agĩthekerera mũno, ndamwĩra nĩ gũcoka cukuru agĩthekerera mũno, ngĩigua ndarakara na ngĩigua ndahinyĩrĩrĩka mũno. Ũtũũro-inĩ wake wothe akoretwo akĩrĩmia mabuti, no wendi wake nĩ gũgatuĩka mũrigitani. Mwaka wa 2011 harĩ wa mĩaka 26 nĩguo atuire itua rĩa kwambĩrĩria kĩrathi kĩa wanu thukuru-inĩ wa Mũthigiriri, na tondũ ndarĩ na gwa gũikara akĩhoya ararage thukuru arĩ mũrangĩri wa ũtukũ, nĩguo rũcinĩ akaingĩranagia kĩrathi na arutwo arĩa angĩ. Okire kũria thukuru mwanake 2011 hĩndĩ ĩrĩa angorire ndĩ wabici akĩnjĩra arenda kwambĩrĩria standard 1, na ndamũria kana ndarĩingĩra thukuru akĩnjĩra we ndoĩ gũtema ona 1 kana 2. No ekoraga maita maingĩ agĩcũnga kĩrathi, na hau mũrutani mũnene agĩciria mũhe nyũmba ya gũikaraga gwake mũciĩ. Gĩũka thukuru akĩnjĩra nĩ arenda rĩu ndĩmũteithie tondũ ndarĩ na ũikaro, na tondũ ndiarĩ na otherwise no kũmwĩra ndamwĩrire hihi workshop ĩ hau ndĩmũthondekithĩrie ndĩmwĩkĩre kamũrango akĩrarage kũu thukuru. Na kuona yarĩ itĩna, Warũĩ agĩthamĩra thukuru-inĩ wa Marewa ũrĩa ũkuhĩrĩirie mũciĩ wa mwarimũ ũcio. Na nĩ erutanagĩria mũno, ndarĩ inegene, nĩ arĩ discipline njega, na ciana ici ingĩ ciothe niĩ nyonaga o mahanaine. Gwa kahinda ka mĩaka 8 Warũĩ ndarĩ atĩra thukuru na akoretwo arĩ na kĩo, na nĩ ahotaga gũikarania wega na arutwo angĩ ona arĩ mũkũrũ gũkĩra ona arutani amwe. Bamĩrĩ ĩno yamũheire ha gũikara, mamũheire nginya mũgũnda ũrĩa arĩmaga, na kĩrĩa Warũĩ agetha nĩkĩo arĩaga, matigari akendia kwĩrũgamĩrĩra mabataro-inĩ mangĩ. Warũĩ nĩ ũmwe wa arutwo makĩria ma milioni 1 arĩa mareka kĩgeranio gĩa KCPE mwaka ũyũ, arĩ na muoroto atĩ kĩroto gĩake gĩa gũtuĩka ndagĩtarĩ nĩ gĩgakinyanĩra. Nyota wa gĩthomo nĩguo watũmire Paul Warũĩ acoke thukuru ya mũthingi, arĩ na itanya atĩ mũthĩ ũmwe kĩroto na kĩoneki gĩake nĩ gĩgakinyanĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.